Kĩũria. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria. Ũria. Werĩ. Niĩ ndĩ professor wa ciũria ciothe. Werĩ. Ĩĩ ũria. Nĩ ũrahũrĩire kĩhũngi thimũ ira? Ona ngwendaga mĩrore haha. Ndikũni ũrĩa. No we nĩ ũkamba kuona. Eh? Wona thimũ yao hau? Eh? Ĩĩ. Eh, ndĩna thimũ ya my good friend. Yeah, good friend. Yes. Eh. The online sensation. Ehe. PK Salasia. Peter Salasia. Eh. Eh. Ndĩna mũndũ wĩho brother araira. Mburu wa mburi. Wĩna namba ĩngĩ ĩrĩkũ? Ya, kamwana kangĩ keho kanini. Getagwo John Paul Mwĩrĩgĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Kuma- Imenti. Ĩĩ. Ndĩna namba ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. David Kiprangat. Kiprangat. Nĩ wa kuma kũrĩa gwitũ Rift Valley. Ĩĩ. Ndĩna the one and only one. Yes. Onake arĩte online irai. Ũrĩkũ? Etagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndũrakinyia hau. Arĩte mũno kũrĩa mtandaoni. Nĩũkũhe icio baadaye. Ĩĩ. Icio ndirakũhe. No nginya ũhe. Ũ. Ngundagia ithatũ imwe. Ndaigua nawe. Cia Kĩmani ndiũĩ. Tũgacoka tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa rĩrĩ. Kũrĩa ĩtagwo atĩa? The Lakeside. Ndĩna Dick Oyugi. Dick Oyugi. Yes. Na nĩ aingĩ ũguo Kisija. Ona wakwa kĩrĩa haha. Ĩĩ. Irene. Ira mũthenya wa ira Kisija. Kũrĩa Twitter rĩ. Thikũ ici ĩretwo X. Kũrakanaga mwaki. Na andũ nĩ arwaru. Namba yothe ya mũmbunge ĩrarĩ hau. Ĩrarĩ hau. Ona mũmbunge arauga ndũrĩ namba yake. Ũngĩmĩenda? Ĩ hau. Enda hapo tafuta. Ũkĩrĩa kĩrĩa. No rĩu kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ. Maraugaga atĩrĩrĩ. Ĩra mũmbunge waku. Atĩ ĩra kĩ? Ĩra mũmbunge waku. Ndagatice kĩ? Kũhĩtũkia. Kĩndũ gĩetwo budget. Mbere gĩthema budget ya thirikari. No rĩu Kissinger rĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrarete kĩnji mũtĩ mũthenya wa ira. Mũrata wakwa Silvana Sosoro arauga we nĩ amũkire thimũ hakuhĩ ciakinyio 50. Thimũ nyingĩ nĩ cia irumi. Unajifanya aje wewe menye sisi hatucheki huku chini. Ũngĩrauga atĩ athomirwo mbica ĩmwe. He mbica ĩmwe wendaga kuonia nĩ harĩa ndĩrarigwo harĩa mĩikĩtie. Harĩa kwa WhatsApp. Arerwo jaribu kupitisha hiyo. Mũmbunge kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na nĩ mũtumia. Mũmbunge ũmwe kuma Murang'a na nĩ mũtumi. Angĩkorwo nĩ ambitious uma mathaa make nĩ angĩahota kũgweta atũmĩrwo. Ũrĩa acokirie rĩ. Mũkenya ngwĩciria nĩ araka nĩ arakorirwo akĩrarakwo. Aramũtũmĩra kanyamũ kau. Kanyamũ kau. Reke ngwĩre. Amwĩra No nĩ amwĩra wega. what the hell. Toka hapo kwa inbox yangu. Ĩtagwo what the hell. What the hell. Nĩ nĩ kuonekani Akenya kĩca rĩ mena mathũgũta. Aca, no nĩ wega. Nĩ wega. Nĩ wega. Ĩĩ. Ĩĩ. We akorwo nĩ ũrahĩtirie mũno akorwo ndũnarĩria kĩhũngi. Mwaka ũyũ nĩ tuko Akenya nga meranda mũno. Finance bill ĩno rĩ nĩ mamĩrũmĩrĩra mũno. Ti ta ya mwaka mũthiru. Ti ta ya Na mwaka rĩu mũthiru. mararia kĩrĩa kĩ ngoro. Hakuna kubahatisha. Atĩ ongea na mbunge wa? Ongea na mbunge wako. Angĩ monete ruo ira. Ona Salasia. Atĩ wametumia wametumia pesa picha mbaya sana kwa simu yangu. Na mimi najua mimi ni single. Kwenda rĩu nĩguo rĩrĩ. Nĩ ũĩ? Yes, single by the way. In most cases na no wega nĩ maragĩire na experience in one way or another. Tondũ nĩ ithuĩ nĩ tũĩ na ũrĩa Wanjikũ atindaga akiuga. Na Wanjikũ rĩ, ona ndaregaga kũrĩha igoti. Aca. Ona Wanjikũ ndarĩ thĩna na taxes. Wanjikũ ugaga we niĩ wona ndarĩha rĩ, Wĩke atĩa? ndagĩtarĩ William Ruto, reke tuone return kĩrĩa tũrarĩhĩra. Akorwo nĩ ũtungata wa thibitarĩ, tũkona wĩ sawa. Akorwo nĩ ũhoro wĩgĩmaire na barabara, tũkona maũndũ me sawa. Wanjikũ ndarĩ thĩna, na nĩ mwĩrutĩri wĩra. Nĩ mwĩrutĩri wĩra. Kabisa. No rĩu aingĩ nĩ arĩa makomplainaga. Makomplainaga. Kuma twathura mũkuhĩ. Nĩ ambatirie icicio, kĩgũra ngari nene, ndatwaragĩria. Namba yake ĩ harĩa. Ĩ harĩa. Wamĩenda? Ongea na Rĩu ona aingĩ matiraragia atĩ nĩ ũndũ wa finance bill, kana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget. We tondũ watuire we tũtirahota gũkwarĩria we. No kĩrekete thĩna. Ũyũ? Nĩ mũkanyi. Hey, ndandũ nĩ mendete mũgate. Twehere icio Kisija. Ũhoro ũngĩ naguo. Ũhoro ũngĩ, mũmbunge waku rĩ, mũthenya wa ira rĩ, mũthikĩrĩria rĩ, ararĩ mbunge? Kĩũria. Mũmbunge waku, mũthikĩrĩria, ararĩ mbunge mũthenya wa ira mendekithia maya ma mbanjeti gĩthomo nĩ minista wa kĩgĩna? Na nĩ mendekithia na hau andũ manyite wega. Nĩ mendekithia matihetũkĩtio. Yes. Mũmbunge next week ici rĩ, nĩ megũkorwo tũkĩnya kĩndũ gĩtwo mendekithia maya ma budget, maregane kana maiguithanĩrie kana manyihanyihie. Na nĩ wega. Gũtingĩtuĩka atĩ tondũ ira tũtinahota kũiguana nawe, ĩka nĩ wanegenirio nĩ wakarĩndĩ, atĩ uge ndũgũka wĩra. Atĩ uge ndũgũka wĩra. Na nĩ wega. Nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe. But the image ĩrĩa mũraportray na kũu nja rĩ, rĩrĩa maũndũ very serious, na arĩa makwandĩkĩte wĩra ũngĩraikarire kũu ũthikĩrĩrie, na nĩkĩo kona rĩrĩa gũgathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa budget, na aingĩ matithomete. Aingĩ makauga matithomete, no ũngĩrarĩ ho ũthikĩrĩrie ĩgĩthomwo, atĩ ona ũmũthĩ ũngĩroka gwaku constituency, nĩ ũtaũkĩtwo. Nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ ũkũhota kwĩra arĩa magũikĩirie kura kana mũikia wa kura, budget ĩno ĩhana ĩhana ĩhana. It is a total shame. Na Kisija ambunge ira aingĩ mũthenya wa ira matiarĩ cigaro cia mbunge, na aingĩ kũragĩtuĩka ngathĩti ĩkiuga rĩ, mararĩ korido-inĩ. Marĩ korido makĩng'uang'ua na kũu. Makĩhaganaga ũkũnja. Ai, it is total shame. Makahagana Kisija na wa kerĩ me canteen makanyua cai, minister agĩka atĩa? Tĩmũgage karuru gathomete budget. Na nĩ mbica njũru mũno. Shame. Shame. Okorwo we ndwarĩ mbunge mũthenya wa ira, Ah, it's nĩ wanyua total cai hau nja wa mbunge. Na ndĩna mbica ciao Kisija gũkuonia. Ta imagine. Nĩ tũkũmanĩka. Nĩ ta ũrĩa wĩikaraga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmanĩka. Ũrarĩrio nĩ mũndũ, nĩ ũraigua, no ndũramũcokeria, ũmũkirĩire. Na ũndũ ũmwe wĩho kwĩragwo atĩrĩrĩ, usikatae mwito, kataa uitialo. Kisija atĩ manyua cai na minister ambia gũthoma rĩ, angĩ marauma ngĩti marathiĩ. Ti rĩu nĩ kũmũ-frustrate na budget ĩno ĩrathomirwo. No ĩrathomirwo. Rĩu tweterere rĩrĩ kiumia gĩũkĩte rĩ, macoke mbunge. Macoke mbunge. Arĩa matarathikĩrĩria rĩ, na arĩa matamĩthomete rĩ, ngwĩhoka nĩ megũthoma wikendi ng'ima. Nĩ Kisija. Tũiguĩte ai. Wikendi megũthoma Ai. kana megũkemba arĩa makembaga. Ai. Nĩ maita maigana wanaigua atĩ hiyo kitu hatukuwa tumeisoma vizuri? Tũkamũhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre. Wabunge watu wakuwe serious ama ni aje? Ah, watu ka serious. Ah, Waheo igĩrĩki nĩ ya Kenya nĩ mũkenya wa gũthurire rĩ, thiĩ mbunge, thiĩ ũthikĩrĩrie onokorwo ndwaiguithania na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa budget ya Kisija rĩ, yathomwo rĩ, uma hau ũnjue twĩre atĩrĩrĩ, ndamũthikĩrĩria wega no Na kĩna nĩ hatirathiĩ ndaigua we hatirathiĩ wega. No niĩ next week rĩ, nĩngenda kaũndũ gagaberegenywo na maga gũberegenya nĩkagũi. Nĩngagũi. At least nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũmbunge nĩ athire athikĩrĩria na ataũkwo nĩkĩ gĩthĩri wa kĩ kwa mendekithia maya ma budget. Bure kabisa. The Truthful Man. Rĩu rĩ, tũtigane na cia bũrũri. Na ngwĩrire andũ nĩ arwaru. Nĩ arwaru ona ndori mũthenya wa ira Nĩ arwaru. kũrĩa Makandara ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa we. People are sick. People are totally sick. And people are frustrated nĩ mũtũrĩre. Ah. But twĩna mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra. Na rĩu ithuĩ ta rĩu ithuĩ. Ithuĩ. Nĩ tũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Nĩ kũinũkaga tene. Nĩ kũinũkaga tene. Nĩ mũbira nĩ ũtũteithagia. Oh. Ĩĩ. Ona tũtĩra mũbira rĩ, tũtũme pole citũ. Na kwĩ mũcindani ũyũ ahone na ihenya. Tondũ gwagĩtuĩka atĩ akĩrĩ ICU. Nĩkuo muoyo wake araura naguo. Thutha wa kũratha mũthenya wa ira. Nĩ rũgano rwa kĩeha. Rĩu nĩguo ngũkwĩraga. We have a reason ya kũinũka tũrĩ acerere. Ah. Kuma ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũinũka tũrĩ acerere. We mwena ũrĩkũ? Oh. We. Niĩ? Ah, ndirĩ ndĩrahota kũberegenya nyamũ icio Ndarora wega. timu icio rĩ, mũthaki wa Arsenal hau rĩ, eha. Ũmũthĩ nĩ arathaka. Ngamenya ũkwĩhocia hau. Kwĩna ũrathaka ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kai Havertz. Mũjeremani. Nĩwe ũkuĩte Mũjeremani, ũhoro wĩgĩmaine na ũguĩmi wa mbaũ. But so far so good. Ya, Kai Havertz. Na by the way, Tegemeo. thĩinĩ wa nditimũrano cia friendly, gũtirĩ nditimũrano atabungĩte. Nĩ akoretwo akĩonania mũthako mwega mũno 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 mũno. Nĩ anoretwo wega. But all in all, ni mimi ni shabiki wa kushabikia. Wewe ni wa Portugal. Hapana, hapana. Ah, Mwanake ũrĩa arakũra. Eh? Acigira Ũcio rĩ, gũcigĩrĩra. Arĩ o kuo. Ũmũthĩ kwĩna Germany na Scotland. Ũmũthĩ kwĩna na nĩo host. Ona Koguo nĩo Switzerland ti hũthũ. nĩo megũkorwo makĩhingũra nditimũrano ici. Switzerland kwa kina Shaka. Ĩĩ. Kũu nao magathaka mũthenya wa rũciũ. No andũ mandũraga ũru nĩ andũ aya. Andũ metagwo mũ Croatia. Ah. Nĩ ndĩrenda kuona nĩ ngũkorwo ngĩegemera mũno ũrĩa mũ Spanish egũkorwo agĩthaka na mũ Belgium. Ah, Belgium rĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩrora Acinenda gũ frustrate. Mũ Belgium na mũndũ ũgwĩtwo mũ no, ti mũ Spain. Mũ Belgium na mũndũ ũgwĩtwo mũ Croatia. Ah, cio timu inĩ itangĩenda. Kũmĩiga ngoro-inĩ yakwa. Croatia nĩ he mũthenya he hĩndĩ marĩ final na France. Mũ Belgium. Aha. Mũ Ũyũ ũngĩ- Croatia. Mũ Croatia ĩrĩa ĩngĩ tiga ya mwaka ũyũ ũrarĩ ho. Atũmire ngoro nyingĩ mũno ciname. Ngoro nyingĩ cikĩinama mũno. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ Germany ĩna home advantage. Koguo rĩ, no makorwo makĩruta maumĩrĩra mega. But nĩ njugaga reke nditimũrano ciambe cithake raundi ya mbere. Raundi ya kerĩ rĩ. Ah, rĩu nĩguo menyaga ha. Ngano na thawani. Haha nĩho menyaga who is who. But reke tweterere tuone. Nĩ Euro ĩkwambia ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ. Na kũrĩ ona mũbira oro ũcio ũmwe wa Germany and Scotland. Na nĩũĩ Scotland nĩ ĩhũthagio mũno, no ĩna athaki ega mũno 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 mũno. McTominay. Ai, McTominay. Na ĩna nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Kieran Tierney. No atũraga Arsenal kana mwamwenderie? Nĩ arenda gũthama. Athiĩ Wolves. Ĩĩ. O kũrĩa arĩthiĩ nĩ hake. Ngurubu ĩyo ĩna ya kĩrĩa ĩna nginya Serbia ya Germany. Ĩĩ. Na mena mũthaki mwega mũno ũthakagĩra kũrĩa Aston Villa etagwo Jock McKning. Ah, Mena athaki na Andrew Robertson wa kuma kũrĩa Liverpool. Nĩ timu ĩna athaki ega mũno mũno na Billy Gilmour. Athaki ega mũno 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 mũno. No aingĩ matirĩ irabu-inĩ cina igweta. Na koguo na tũtimu tũu tũkaga na andũ mahana oro ũguo ũraigua makĩrĩkana atĩ mama huyu hawa hawana makali. Tũu nĩtuo tũthiaga tũthiĩte nginya Nginya kũrĩa nginya Sabi. kũrĩa mbere. But all in all, reke tweterere. Ngwĩciria ndeto ĩyo nayo nĩ njega. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kaka Davis arĩ haha, no tũtanarehe Kaka Davis rĩ.